Nikurumirira giko giki na kiria kirahanikire muthenya wa ira mukawa-ini umwe mwena wa Kiambu. Rĩrĩa MCs arĩa marekinyitie mũcemanio-inĩ ũrĩa wathaganĩtio na njĩra ya hitho maraitikire kũingatithia arĩa matararĩ anyite ũgeni makĩhũthĩra nyanake iria mararĩ nacio. Gĩko kĩu gĩkĩrakaria atongoria kaunti ya Murang'a na njĩra nene kũrĩa matongoretio nĩ mũmbunge wa Kangema Mũturi Kĩgano moigĩte matikwĩrorera ũtongoria ta ũcio ũgĩthiĩ na mbere. Gĩko kĩu niĩ ona atongoria arĩa angĩ megatu nĩ njũĩ tuoiga kĩu nĩ gĩko foreign thĩinĩ wa Murang'a ona thĩinĩ wa maitho ma Ngai ti gĩko kĩagĩrĩire harĩ ũtongoria. Ũtongoria ndũngĩoywo na ndũngĩthiĩ na mbere na kwĩhũra gĩthũri. Oho Mũturi nĩ akomithĩtie ciĩko iria ikoretwo ikĩonekana kaunti-inĩ ĩno ya Murang'a akĩmũrĩka ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere gatagatĩ ga thirikari ya Murang'a na Manathi akĩendekithia gavana wa kaunti ĩno gũtĩa ngirimiti ĩrĩa Manathi mekĩranĩire. Thibitarĩ andũ Kenya yothe arĩa yakinya kuma mũgathe Uhuru gũka magavana arĩa angĩ othe aruti a wĩra a thibitarĩ nĩ makoretwo makĩiguana rĩu na tũtiagĩrĩirwo kwĩhũra gĩthũri atĩ mũndũ oke wĩra kana athiĩ. That is an organized institution na thĩinĩ wa constitution labor relations ni protected. Mwena-inĩ wa MCs amwe matongoretio nĩ MCA wa Kimorori Wemba Amos Murigi maratetia wabici ya gavana kũmatirĩria mĩrango na kũmagiria kuona gavana kũrĩa ningĩ moigĩte mĩcara yao ĩkoretwo ĩgĩcerithĩrio kũrĩa nginyagia rĩu matamũkĩrĩte mũcara wa December. Tire haro twina Mwangi wa Iria kata gavana haro ya tena ni ya assembly haro ya assembly ona gũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũragweta ũhoro wa Mwangi wa Iria tondũ ya tũragweta ũhoro wa leadership ya assembly hĩndĩ ya tũragweta ũhoro wa crack hĩndĩ ya tũragweta bunge nĩ yahingirwo ti Mwangi wa Iria wahingire bunge yahingirwo nĩ consultation ya speaker na leadership ya assembly. Ona kũrĩ ũguo gĩko kĩa mũthenya wa ira nĩ kĩratigire kĩahaga kaunti ya Murang'a ndoro na njĩra nene ũndũ ũrĩa ũngĩthiĩ na mbere ũguo motungata kaunti-inĩ ĩyo no gũtharara rĩrĩ nao MCs arĩa maratũngirio bara marathiĩ na mbere kũhonia nguraro.